Community outreach for persons in addiction and depression. Omothe nedwekire member wa kanitha uyu ndiye namba cigana ndambĩrĩirie gũka Sunday na registry omothe ndarĩ mũtungatĩri wa Anglikani no ngoma gĩũka akĩndehe ũguo akĩnjeheria mũciĩ akĩnjeheria akĩndwara kũu no nĩ njokete. Haleluya. Nĩ twenda tũnyitane na andũ arĩa makoretwo thĩna-inĩ wa njohi nĩkĩo ndarũgama matatũ no ũhũrĩre thimũ na nĩngũgũteithia ũrĩa ũkuona ruti ya Mũgoiri Nairobi Muna Sacco. No kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ hau ndagweta andũ arĩa makoretwo thĩna-inĩ wa njohi na addiction na depression nĩ tũrenda tũgĩe na kaũndũ ga kuonanaga ga gwĩkũria na kũgĩra arĩa tũranyuaga nao. Hallelujah. Amen. Thank you. After service no tukigĩa na mweke tugi ũguo nĩ ngũmoni harĩa tũgũthiĩ nĩgetha andũ matigakĩmone mũge haiya ona ũyũ. Praise the Lord church. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo John Macharia. Ndĩ mũruti wa biacara gũkũ Murang'a taũni no nĩno ya rũgongo. Rĩu tũtinakorwo twakinyĩrĩrwo no he kaũndũ gatũma hĩahĩe ka mũthuri ũcio. Recovering ũhoro ũcio korwo nĩ mũramenya nĩ ũhoro mwagĩrĩirwo nĩ gũkenerera na kũrũgama mũhũre rũhĩ tondũ alcohol nĩ thĩna makĩria ma thĩna. Niĩ ndĩ ũmwe wa group ĩyo. I am a recovering addict. Na ũira ũcio nĩ ũira ũtũmaga mũndũ aigue gũita. Mũndũ ũtarĩ wanyuĩrwo njohi, mwana wake atarĩ anyua, mũthuri wake atarĩ anyua, ndangĩmenya ũrĩa mũthuri ũcio aroiga. Wonete njohi ĩtuĩte mũndũ mũgima, mũndũ ũngĩrũgama handũ ĩkamũtua kĩgege, arĩrage ta mwana. Wĩra wake no kũrĩa acu. Bwana asifiwe. Niĩ nduraga thimũ no ngakĩrũgama Sunday chairman. Nduraga thimũ ona teno ya pastor haha nĩ ndĩramĩturire. No tũgakiuga Sunday but wĩra wakwa ũkoragwo haha ũguo Marigiti na nĩ tũkĩaragĩria andũ mũno makĩria maũndũ macio ma njohi na nĩ ndaigua ndacokwo nĩ thayũ mũno nĩ kuona nĩ ndagĩa na brother gũkũ. Kanitha ĩno nĩ kanitha ya mwanya, nĩ kanitha ĩtarĩ na ubaguzi ona ithuĩ na arĩa angĩ. Ndĩna timu nene mũno na niĩ haha ũguo thutha wakwa ya andũ arĩa tũhotete gũtoria kuma na kũu na tũkarũgama ũguo mũndũ ararũgama akahota kũhũra kĩratũ rangi ona akahoti kĩerũ, akahota kũnyorokia cati yake ona akahoti nje, akahota kũmĩkĩra kĩraka. Rekei ndĩmwĩre makorwo nĩ ũtakanyuĩrĩire ndoĩ nĩ karĩ kĩ nĩ ũhoro wa mũhecimiwa atĩ ũmũthĩ ũyũ no ndũgame handũ ngeithie mũhecimiwa mbere ĩyo nĩ mũheci. Njohi ndĩrĩ thoni na njohi nĩ njũru ĩtũmaga nginya we nĩ tũkwaragia mũno. Thank you very much. Thank you. Asante. And utanathiĩ, you know, we might even have our old brothers and sisters who are suffering thĩinĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 mĩoe ũkorwo wĩna neighbor ũragia ma narĩ koroma ona mũndũ ma 0721 072 484 484 670 670. Na hau ha transport niĩ ndĩtikĩrĩ ngari no ũngĩũka itarĩ busy no ngĩkumagarie etabi. Na igũrũ rĩa guo nĩ tũrĩ gĩkundi gĩtagwo Hope and Victory. Tũrutaga wĩra ũcio wa kũhe andũ hope, restoring hope kũrĩa yũrĩte. Twĩna maũndũ maingĩ mũno pastor ma andũ acio addicts. Kũndũ kũu nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a bata and we gonna bring them to the church na tũcokie sanity ya nginya mĩciĩ. Thank you. Ũcio no ndaigua ena biacara unique mũno kanitha-inĩ ũyũ. Pastor on Sunday atuhunjĩirie andũ kũruta wĩra. Ũcio na wĩra very unique. Being exemptional. Atujiri horo wa being exemptional, and that is being exemptional.
ati ungebatara kumagario atafi. But that is big exemptional. Ti andu ingi mararuta biashara iyo na ni tukome market. Ndire mundu ungi ndire mundu ungi thaa thita cio tukumuhurira mwire ndiraigua guoya. Na andu angi no majoin biashara iyo niguo ni muno munyitane mwigikundi. Ta riu nduguna hau hao kongo-ini mukamumagaria mwi ma story na mukauga yanyu ni njega tondu ni muheanaga nginya story. Thank you very much. We thank God. Biashara icio ingi muthenya wa Sunday niguo tukamuhe mweke andu a tauni ya Rugongo aria mena green grocer othe uguo othe aria mena boutique aria mendagia iratu othe andu a tauni ya Rugongo othe muthenya wa Sunday ni muthenya wanyu. Umuthi tuga turikirie tauni ya Kianda na tondu ndiramenya andu ni aingi a tauni ona no tumigayanie tuge biashara street kuma raini ya Equity guthii uguo nginya Murang'a Mukawa, kuma raini ino enge ya Unitas kuringirira o nginya Fithuramji Hospital Road guko guo nginya stage, kuma raini ya haria ha taxi guikuruka Marigiti nginya Kianda mwena wa Mukurweini acio othe na kuria Ben Rose no tumoe nao uguo na itena. Riu itikira na mbere ya tu gite na mweke wa kuigua kiugo kia Ngai o matangatho manini. Umuthi kama kawaida twitikira gutigwo thiini wa ikundi citu, athuri, atumia, young parents, acio angi youth ni nao tutigwo haha nigetha tugie na mweke wa kwanaria maundu mere matatu na nijui Ngai no eguturathima. Ni tukwenda kumucokeria ngatho nyingi muno makiria ni undu wa wiheani wanyu thiini wa kigongona giki, kwirutira kwanyu kuria andu merutagira magoka kanitha-ini magatinda kanitha-ini gutheria kundu guku, kuhata, guthambia, wira wothe wa guku kanitha-ini. Tukwenda kumucokeria ngatho, Ngai akiririe kumurathima, kuheana kwanyu na mihothi, kuheana kwanyu na icunje cia 10, Ngai amwike wega na amurathime. May God continue blessing you. Na kuheana kwanyu tigwa tu. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatendea mambo mema. Ona riu no turathi ugo tukiethaga ugo mieke, ni tukoretwo tugitwara ikundi ciga no guo aria makoretwo makiona magetha smart, mukoretwo mukiona mwaitu riu twari na Gitau, ama mkuona Gitau, simama Gitau. Yes, twari na Gitau magetha smart last time. And wherever onayo haria hothe waigua hena opportunity ndukahingiririe kwira mundu we guko kanitha-ini. Athuri on Sunday andu aria twarugamire brotherhood, rugama Njogu, rugama Wanyingi, rugama Chege, rugama Josephat, Toma, rugama mundu gwitwo Nyamu, rugama Ndungu, no muraririkana rugama ni acio angi. Kana karia gaitu ni karoirwo thukuru wa Mukuyu Academy. Riu kogo muthenya wa Sunday kana kau ni gagoka haha kena uniform, kogo kiumia giki ni gucugurika uhoro wa uniform, mafuku na nigekuingira kure Mukuyu Academy karoirwo PP1. Mutitikire kwa huyo mtoto shule. And we thank God. Thank you very much. You may have your seats. Nafasi hii simama kwa miguu yako nigetha twiharirie kuigua kiugo kia Ngai. Itikira gutumura kanwa gaku wire Ngai niwe haririirie, aharirie ngoro yaku, aharirie meciria maku, akuharirie we kuigua kiugo giake. Mwathani ni da desire uharirie ngoro yakwa kuigua kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Mwire niwe haririe, ambia Mungu umejiandaa kulisikia neno lake, mwambie umejiandaa kukubali mwito wake. Ira Ngai niwe haririe, aranirie hamwe na ngoro yaku, aranirie hamwe na meciria maku umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia umuthi kige na mweke thiini wa ngoro yaku, kiugo kia umuthi kiingire thiini wa tiri munoru thiini wa ritwa ria Jesu. Gitikagwe njira-ini, gitikagwe miigwa-ini, gitikagwe mahiga-ini, no kigwe tiri-ini uria munoru thiini wa ritwa ria Jesu. Ira Mwathani ni wiharireirie, ira Ngai ni wiharireirie, uria wingirire nyumba ino yake tiguo ukwenda kuma wa desire
kũgĩa na ũgarũrũku mũnene mũno makĩria maũndũ marĩa makũhatĩrĩirie kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai tondũ nĩkĩo ũtheri nĩkĩo njĩra kĩrotuĩka gĩa gũkũmũrĩkĩra tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa Mĩĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku gĩtigakũhĩtũke kũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa tũrarĩithio nakĩo nĩ ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩwe tũra desire. Oh Lord, we desire from you. Oh Lord, we desire from you. Oh Lord, we desire from you. In the mighty name of Jesus. May you speak to my heart in the name of Jesus. Gwada tũtwoe moko maitũ na igũrũ kũrĩ Ngai. Ndĩrenda tũmwĩre ekaga maũndũ matangĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ. We nĩ mwĩhokeku ndahana mũndũ na ndangĩka nawe ũrĩa atariĩ. Nĩngwenda tuoe moko maku tu igũrũ o ũguo tu, just lift up your hands to God. Mwinũrie tu mikono.